Ni ndamumerera na thimo amtokelezea na manzimo bwana, anamwambia maito nowe kahiuga canga changia tiga kwa gũgĩcĩnjwo na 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 nĩ ndinangĩkwĩra ĩno noru maitũ nũĩ ndĩũrũragio. Ĩĩ. Ĩni. Yes. Gũthiĩ kwa hanini. Njarie Gĩkũyũ. Ni apate mwingine nakwambia. Yes. Uko wega Kenya ĩno, by the way rĩ, na kwĩna tũmaũndũ, by the way, twĩrĩ tũkoretwo tũhutĩtie mũno. Ira na ira na iyo. Ngwĩciria nĩ ũiguĩte kwĩ mũndũ nake ũratwarĩtwo mocarĩ atarĩ mũkuũ. Ũiguĩte ũhoro ũcio? Yes. Ningĩ na gũkũ Kĩrĩnyaga kwĩ mũthuri ũmwe nake ũroigire athikwo bedroom. Na nokuo aracibĩirwo arathikĩrwo kũu. Yes. Ĩĩ. Kũringana na ũrĩa we arendaga. Ĩni. Nĩgetha ndakamaumagĩrĩre ũtukũ. Na tondũ we nĩ njũĩ nĩ wĩtĩkanĩtie na maũndũ ta maya mũno rĩ, we ũrenda tũgakumbĩka kũ? Eh, ndakwĩrire me and fire, we are like this. You are going to make sure that You hear the first twa. Yes. Yes. I know. That sound comes from where? Eh? Yes. I'm telling you. Ũcio nĩ arageririe. Ũcio wa bedroom rĩ. Ũcio wa bedroom nĩ arageririe. Ũcio rĩ. Na tũmaũndũ tũu tũngĩ niĩ ndimenyaga andũ marutaga no mokaga rĩrĩ haha wonaga atĩ mũndũ nĩambĩrĩrie kuona tarĩ tũmatharau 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 rĩ. No atharagĩre mũkũrũ mũthuri ũcio. Ĩni. Akĩna mĩaka 65. Hatarĩ gũteca arĩa atiga. Ĩno nĩ nyonaga we onawe tũngĩtũteca, brother. Nĩ hoyaga Ngai kũiga matukũ maingĩ. Ĩno nayo tũngĩtũteca. Aca. We. Ingĩgakua, ingĩtuĩka atĩ nĩ ngakua, he kĩndũ kĩmwe ingĩenda kuona, nĩ ngwenda ciana ciakwa mũke haha. Na nĩ ngwenda gwĩta mũthuri ũrĩa mũrata wakwa tũrutaga wĩra nake aigue ciugo ici. Nĩgetha kũgakinya ndahinga ritho mbere maũndũ maya mothe ngugĩra haha, na nĩ ngwenda mwandĩke nĩgetha gũtikanakinya handũ hatuĩke he kamwe mũgatigĩrĩra na thutha. Kĩndũ kĩa mbere, ingĩgatuĩka nĩ ndahurũka, mũkaiga mwĩrĩ wakwa Nyayo Stadium thikũ 3. Kau kangĩ ndatua gũthikwo ona ngĩti harĩ ingĩrĩro ngĩti-inĩ hau henjwo hau irima ngĩti-inĩ nĩgetha mũndũ wothe akĩingĩra mũciĩ ũyũ ngamenyaga ndĩna kũu tĩri-inĩ. Atĩrĩrĩ. Kandagarara. We nyina wa Ngarĩ, nĩ ũkũririkana mwaka wa 2022? Nĩ ũkũririkana ndabutwo wĩra twĩna mũthuri ũrĩa twarutaga wĩra nake, nĩ wanyumĩre irio mwaka mũgima. Ũkĩnjĩra mũndũrũme endaga gũthiĩ kwĩhang'ia. Ngathikwo riko. Njiguaga mũkĩruga irio icio wanyimaga. Ngathikwo riko. Rĩrĩ ndũkĩmenya kĩinformaga mũndũ ageka maũndũ mamwe ĩ. Ĩno maũndũ mangĩ rĩ, reke tuge no mega, ĩkũringana tondũ nĩ muonere wa mũndũ. Ona mũtungatĩri ũcio, he mũtungatĩri ũragire atĩrĩrĩ, niĩ mĩaka yakwa 30 ngoretwo ndĩ gũkũ, ndirĩ ndathika mũndũ bedroom. Ũcio reke ngwĩre nĩ harĩa ũkoragwo mũgianĩte na andũ aku ũkagiana nao ũkaigua hinya kuga nyũmba ĩmomorwo tondũ rĩu kũu nĩ ta kuga nyũmba ĩmomorwo. Atĩrĩrĩ, nĩwona ta rĩu tũngĩtuĩka atĩ nĩ twatigana na nyina wa mbũrũ, and God forbid, tũgĩtigane, njoke nduĩke atĩ nĩ ndahikia kairĩtu ta tũtũ tũhikagio nĩ mũthuri wa kũrĩa kĩrĩa wana gũkũ gwa Karinjini. Mzee Kibol. Ingĩgwa nĩ hakuhĩ gũkua nani nĩ nguga thikwo bedroom. No nĩgetha gatikae gwakarehe mũndũ ũngĩ kũu. Akũrehe mũndũ ũngĩ. Atĩrakĩbatara kũhũthĩra bedroom yaku. Ũtiramakania nĩ mathiĩ riko. Kuga ũthikwo bedroom Saimo nĩ ũndũ ũmwe na kuga nyũmba ĩyo ĩmomorwo. Ti kuga ĩmomorwo. It is almost the same tondũ rĩu rĩ bedroom gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩkoma mbĩrĩra-inĩ hau. Gũtakĩrĩ mũndũ ũrenda, na ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ ĩraringirwo mũtharaba ndũ bedroom ĩyo? No nginya akorwo nĩ ĩraringirwo. Ndũngĩthikwo wage gwĩkĩrwo mũtharaba, ngakorwo ũrĩa andũ arĩa kanitha ũrĩa wĩtĩkĩtie ũhoro wa kwaga gwĩkĩra mũtharaba nĩ tondũ ũmwe na kuga nyũmba ĩyo ndĩkanaingĩrwo nĩ mũndũ ĩrĩithagĩrio mbũri. Atĩrĩrĩ. Tondũ rĩu rĩ, ũrĩthia nginya mahũa nĩ magakĩmera. Nĩ maũndũ ndĩrenda kuga. Tondũ ndaigua mwĩrĩ wakwa nĩ ũndoretie mũno. Harĩa ndĩraigua tũkinyanĩtie na igũrũ na thĩ rĩ. Ndĩraigua igũrũ rĩkĩnyenda. Gũkĩra thĩ. No nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe. Ĩgĩkahurũka mũndũ wothe nduĩtwo mwana wothe ũrĩa ũtuĩtwo niĩ ũguo nduĩtwo. Acio nĩo makenja irima. Mũtegũteithĩrĩrio nĩ mũndũ. Othe nduĩtwo magoka makenja irima na matikanarĩ. Atikanarume kĩndũ gũkũ. Acio nĩo mandekereirie. Hoi Kristo tũgũcemania nawe rĩ. Ndĩraigua ũũ. Ũka nyina wa Ngarĩ. Ũka maica-inĩ maku marĩa ũgũtũra muoyo kuma rĩu haha harĩa ngũthiĩra na harĩa ngũcoka gwa Kristo ndũkanakombe na ndũkanakomberwo. Anga mũtumia tondũ nĩarona nĩ ũrimũ rĩu wĩna ona ũgĩthiaga koguo kũndũ ũrathiĩ gĩtũtigĩre mbia cia kũigana gĩko ndikakomba na ndikakomba. Ũkaigua wekire nĩ kũnduta thibitarĩ. Njũke ngwĩra mũciĩ. Ngwĩ mũkĩnyonaga. Na inyuĩ ndauga ũũ. Ona ũngĩkarwara. Nyina Ngai ndaiguĩte ũkĩra ndagĩtarĩ arute mĩbira ngĩkũigua. Kĩremwo nĩ kũhingũria ritho. No nawe nakwĩra ũũ. Hoi hoi. Ngũthiĩ tanyita guoko gũkũ. Ngwenda kuga ona tene ndaitahurũkĩte. Atĩrĩrĩ nona kũrĩa ciringi igũrũ. Kaigwo kũu nĩgetha mathiko magokwo ngarara kũu. Atĩ karima karĩa caigĩrĩire micioka. Aya karima kau. Ndakua nyũmithio. Njikio kũu. Njikio kũu. Andũ maroka na maũndũ weird. Ũguo nĩ ũndũ atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa we ũkoragwo wĩna ũru na bamĩrĩ yaku. Ũrĩa ũmanyararĩte kana ũrĩa hihi ũrĩa mũratirithanĩtie matukũ ma mũthia nginya onao rĩngĩ magagũtiganĩria. Ũkaigua mũthuri agĩkua akaiga atĩrĩrĩ o Kristo ũrĩa ũtũraga muoyo ũcio wanyũmbire na agĩtũma njiarwo mwaka wa 1969 ũcio ũhete indo iria ndĩrarĩ nacio. Ndauga ũũ nyũmba iria ciakwa ciĩ kũrĩa Juja Gacororo igĩrĩ. Itikanarĩhio. Oi. Ndaiga andũ acio maikaraga kũu matikanetio na teni. Na ndũkanakombe na ndũkanakomberwo. Accent iria andũ mũrimũ ũrĩa andũ mararuta na gũkũ. Arĩa maugaga atĩrĩrĩ mathiko makwa rĩ gũtikanekwo macakaya. Mathiko makwa rĩ gũtikanahothithio. Gũtikanetio mbia. Yes. Ĩ tondũ rĩngĩ nĩ mũndũ ũkĩhotete. Gũtikanatige gũkĩrugwo. Gũtikanatinde ona gũkĩrugwo. Na gũtikanarĩrwo. Na magakorwo marĩkĩte by thaa 7. Magakorwo me marĩku. Acio niĩ ndirĩ na mbara nao. Aca. No rĩu wakuga atĩrĩrĩ oi Ngai ndakua 22 ĩtakinyĩte Ngai njetereire hurumbarũ. Ndauga atĩrĩrĩ ndahurũka rĩ mũkanjĩkĩra hurumbarũ mũnjũrũrie kangema yothe. Atũire njetereire hurumbarũ ĩyo nĩgetha ngaigua wega. MCA wa gũkũ gwitũ andĩkire rĩtwa rĩakwa agĩcoka akĩruta harĩa andũ arĩa magĩraga hurumbarũ kũrĩa kwa deputy na ndaiga ndakua ngakuona hurumbarũ ngĩkĩrwo hurumbarũ njũrũrio broti cia kangĩma ũrĩũka maũndũ reke ngwĩre ĩ ũkaigua mũndũ atiga maũndũ akaiga atĩrĩrĩ ta rĩu korwo rĩngĩ nĩ ndahurũkire mbere nawe nĩ wacoka wakĩhurũkio nĩ mwathani rĩ tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtakahurũka nĩ wakĩhurũkio nĩ mwathani ũgekĩrĩra ũkera ciana ciaku atĩrĩrĩ ndaigua ta ngũcoka kwa hawa ciana ciakwa ndarwara ihinda irahu mĩaka ĩrĩ ndahurũka rĩ ngwenda mũkandwara haha harĩa mũrata wakwa ahurũkirio ũrĩa twarutaga wĩra nake twarutire ihinda inene mũno tũtiĩrĩganĩte nake mũkandwara hau ndĩmũgeithie ũroka kũgeithia ũ no ũmenye ũngĩkarora wega kaundu kau kobuthi kau gatirutagwo nĩ itonga aca ago nĩ rĩrĩ ona gatuge ti itonga gatirutagwo nĩ mũndũ ũrarĩ na thayũ aca kaingĩ na kaingĩ ũkoraga atĩrĩrĩ mũndũ wĩna mathũgũta ngoro mũndũ wĩna ruo mũndũ wĩ kĩriga by the way ona right now mũndũ kĩriga nĩ kũrĩ andũ mokaga na suggestion icio by the way weird na ingĩ ikoragwo ciĩ punishment na nĩ wamenya reke ngwĩre mũndũ ũcio arĩkia gũthiĩ hatikoragwo na ũndũ ũngĩ no nginya mwĩke ũguo ndĩrakwĩrire ũrie Pastor James ũmũrie atĩrĩrĩ harĩa handĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ mũndũ athiĩ akua atĩ athiaga kwa Ngai direct rĩ atwĩre nĩ ha nĩwanyita mũndũ ũcio tondũ nĩ mũramenya ona inyuĩ na mũkamenya no ngomi na ĩ gũkũ ĩkĩũrũra gũkũ rĩ nĩwamenya no nginya mũmwĩtigĩre na nĩ arĩa managa gwĩka kũringana na maũndũ macio mũndũ ũcio arega gwĩka na nĩ mũgambo rĩ ũgakoraga rĩngĩ na rĩngĩ ta rĩu ndakwĩrire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ kwĩ ngoma yarĩ kũrĩa Mũrang'a na nĩndakwĩrire na twamĩigua gũkũ ndiũĩ kana yarĩ harĩa kũrigania na Gaturi na hau yaikagia nyũmba mahiga igũrũ ĩgacoka ngima ikĩrugwo rĩ ĩgoka ĩgekĩra tĩri ĩgekĩra tĩri nĩ ũkũririkana ngima pastor ũrĩa wokire agĩũka akiuga ngima ĩyo ĩkĩragwo tĩri ĩhagĩrwo yahagĩrwo nĩ yaikĩrwo riko rĩ pastor akĩambĩrĩria kũhoya tiguo ũhoro ũcio ũkĩũĩ we akiumĩrithia ihenya akiumĩrithia ihenya na thire nyitĩte rũthĩa aigage ngai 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 ndirĩ ndahũrwo ikobi ta rĩu ũragũthwo ikobi nĩ rũhĩ rũtheri rũtarĩ na mwĩrĩ tondũ nyũmba yarĩ ya ndoro rĩ nĩonire guoko harĩa kwaumĩrĩra na gĩcoka kĩona harĩa gwacokera ũcoke ũcoke ũthake na mũgambo mũgwete tahũrĩra ũrĩa na ngwĩre no rĩu maita maingĩ okorwo nĩ itonga no igua cikiuga gũtikanarĩo by thaa cigana ũna ngakorwo hurũkĩtio tondũ rĩu rĩ mathiko no mũti maũndũ ma gũtinda hau tarĩ ũhiki no rĩu nakuo natuo tũmũndũ tũngĩ ndũrĩ kĩndũ ũtacenjetie ũkoragwo ũcenjetie nginya rĩtwa yes ĩno ĩ by the way warĩkia gũkua rĩtwa nĩ rĩcenjagia ĩni ũkambĩrĩria gwĩtwo mũtigaire na kĩimba na mwĩrĩ yes mwĩrĩ ũkarutwo ti kata ũkarutwo aca nĩ mwĩrĩ mwĩrĩ rĩtwa rĩkoragwo rĩkũregete ndũrĩ kĩndũ gĩtagwo gĩkũregete tũrahũrĩra ũ Young nĩ waiga indo iria njega zina wenyewe yes tunakubaliana hayo na nacio rĩ nĩ andũ arĩa mahandũ wa Kingata yes na ngoretwo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ gwakinya nĩ ũhoro wa maũndũ maya mothe onoguo monaga rĩ tũtikorwo maũndũ matikorwo maiganaine aca tondũ ta rĩu ũngĩrora wega rĩ nĩ twĩrĩgĩte kwĩrwo nĩ Ben Gĩthaya gĩtwĩra atĩrĩrĩ kwĩ mũthũkũmi ndĩtiguo na kwĩ mũingĩria mbia yes no hau gatagatĩ-inĩ rĩ mũingĩria mbia nĩwe twĩtaga smart waka ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo ũcio nĩwe wĩtagwo mũingĩria mbia handi waka rĩ rĩu tinie naniĩ na kĩhenjo na gathũngũ ũcio ũratuĩkire mũhunjia mũnene mũno handi waka ona cio ndengera atuĩkire pastor atatuĩkĩte handi waka ithe ndũkuona na hũrĩirwo nĩ ũrĩa akĩrĩraga by the way reke ngwĩre hũrĩirwo nĩ mũhĩndĩ exhauster arĩrĩte takĩ nĩkĩ ngũigua agĩkirio nĩ kawaya nĩkĩ ningĩ atĩ kanitha nĩ yamũtunya mũrata Ini ndaigua mũndũ ta ũcio niĩ Kawaya nĩwe ũkũhũragĩra. No mũricithĩtie. Ũkanjĩra atĩ ndũkirie Akwarĩ ũyũ. mũkristiano. Ndũkirie ũ. Ĩ mũhĩndĩ. Mwĩrĩ nĩ mũgatoreki. Oh. Ĩĩ nĩ mũgatoreki. Ĩ. Ĩĩ ni rĩu we na nĩwakĩmenya gwitũ mĩgiro tiyo mĩingĩ. Ũmwerekagĩrĩria kũu. Ũguo rĩmwe. Pass. Hakuhĩ no Pass. kĩrĩa kĩrĩa gĩthũkagia mũndũ nĩ ti kĩrĩa kiumaga ti kĩrĩa gĩtonyaga thĩinĩ wake. Kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ wake. Kĩrauma thĩinĩ wake na nĩ Kristo waigire. Ĩĩ. Wanyita. Ĩĩ. Rĩu reke ngĩgũteithie ngwĩre. Ndiũĩ kana mekũrĩragĩra harĩa Hamos, ekũrĩragĩra harĩa Hamos. Arĩa Banta. Ĩĩ tondũ anjĩrire njĩrwo nĩ kawaya atĩ kawaya mũkora atĩ kĩrĩa. Amũkora car wash. Ĩ. Ĩĩ na nĩwamenya we nĩ wakora rori ya tomorrow's meal on wheel ĩmwe car wash. No, never ever. Car wash. Aca. Ĩyo Nĩ kũrĩa ithambagĩrio by the way. Rũĩ thĩinĩ. Ĩyo ĩingĩraga rũĩ kana ndemu. Ĩyo ndĩngĩtherera car wash. Ĩkaingĩra ĩkaingĩra ĩkarikĩra yothe na gũkũ thutha. Ĩtonyaga yothe. Ĩgacoka ĩkahingũrwo mĩberethi ĩyo. Ĩyo ĩtonyaga yothe rũĩ. Maĩ moka makaingĩra gũkũ igũrũ makiumaga. Eri. Ĩĩ. Ũguo rĩ. Ĩĩ. Rĩu niĩ ndakĩhũrĩrwo Yes. nĩ kawaya. Ĩĩ. Anjĩra atĩrĩrĩ. Ehe. Ndũkirie ũyũ. Ĩĩ. No nĩ nguga mũndũ hai ai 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 ai. Oi. Kanitha yanjĩka atĩa? Ĩrĩo niĩ rĩ. Ĩĩ. Ona thikĩrĩirie Pastor Julius Yes. na Pastor Jane Ĩĩ. na Gatonye. Ĩĩ. Na kĩngĩ ndaigua ũrio nderwa ndaigua orio kĩũria. Ehe. No ndacoka ndaigua iga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũrĩa ũrĩũkaga gũkũ nĩ Kĩengei aima rĩ nĩ Pastor Ben. That's a good one. Rĩu ngwĩciria hau nĩho mũhĩndĩ aiguire. Mũhĩndĩ ekwendaga atĩrĩrĩ ũrĩa ũroka gũkũ rĩ. Nĩ Pastor Ben. Pastor Ben ũrĩa wauma rĩ. Kĩengei. Kĩengei live. Hau nĩho mũhĩndĩ rĩ. Ĩĩ. Amenyeire. Yes. Haiya kahatarĩ itherũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Rĩu egũkĩrĩragĩra harĩa ha Moci wa Banta. Ĩĩ. Agĩthambia ngari yake ĩrĩa athiaga nayo. Ĩĩ. Ngwĩciria akĩrĩrĩte takĩ. Ĩĩ. No niĩ twakĩaria nake rĩ. Ehe. Nĩũmũhoreririe. Ĩĩ ndakĩmwĩra ndamwĩra ndungata reke ngwĩre. Ĩĩ. Ona Saũlũ arĩ mũragani. Nĩguo. Nĩwanyita? Ĩĩ. No rĩrĩa arathirwo nĩ mũguĩ wa Kristo rĩ. Ĩĩ. Ndericire. Nĩguo. Ndamwĩra no ũkorwo nĩwe next. Yes. Anjĩra atĩrĩrĩ kaba mĩguĩ ĩyo ĩngĩragĩũkire ĩĩrĩ. Wake na wa Pastor Ben. Wake na wa Pastor Gathũngũ. Hihi ndaigua ũguo niĩ. Atĩrĩrĩ, ndũngĩkira we ũkona atĩrĩrĩ, mũrata waku ũrĩa mũtithanĩtie nake rĩ, Ĩĩ. rĩu athiĩ ũtungata-inĩ full force. Na nĩngũthikĩrĩirio nĩgetha ũmenye nĩthikĩrĩrie kameme ũmũthĩ rĩ. Ĩĩ. Ndacoka ndaigua mũndũ ũgwĩtwo Gladys nake oka rĩ. Ĩĩ. Mena mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩ. Mena mũndũ wa thũgũnũi rĩ. Ĩĩ. Ĩ mũndũ wa thũgũnũi etagwo atĩa? Oh, Kĩhenjo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, ngwĩrĩte kũmwĩta na rĩtwa rĩake rĩa gĩthũna rĩrariganĩra. Ehe. Na nĩ ndĩrĩũĩ mũno ta mũikie ciringi 5. Twakambĩrĩria Tamenya rĩtwa rĩake. Ndaigua magĩra Pastor Ben. Yes. Mehia marĩa mothe egũtiga. Ĩĩ. Kũinũka ũtukũ. Ehe. Rĩu riuma rĩa mbere. Ĩĩ. Gũceragĩrwo. Ehe. Riuma rĩa kerĩ. Ĩĩ. Gũcimairĩra andũ. Ehe. Especially mũhĩrĩga wa Sara. Rĩu riuma rĩa Rĩu rũgũtaraga mahĩtia macio. Nĩ mũndũ wa thũgũnũi. Ĩĩ. Aiga. Ehe. Rĩu rĩ. Ĩĩ. Ndungata ĩyo nĩtũgũthiĩ tondũ no akĩmenya rĩu ĩragĩtũmirwo gwitũ. Ĩĩ. Ũmenye ĩkũrĩa Gatũndũ South. Yes. Rĩu nĩ ndĩrenda niĩ kwanja njĩre kanitha ũcio wega harĩa ũrĩ. Ĩĩ. Nĩgetha okorwo nĩ ta Sunday, tiga rĩu Sunday ĩno ĩroka ĩrĩa ĩngĩ rĩ. Ĩĩ. Ngathiĩ. Ehe. No anyita. Ĩĩ. Ngoka nginyie riboti njega ndagagĩkorwo atĩ no matonyo maramũruta wega. Na nĩwe ũthiaga wĩ chini ya maji. Ĩni nĩ ndagĩkwĩrire. Incognito. Ũgaikara hau. No gũkũ ngwĩre atĩrĩrĩ. Ah. Kũingĩra oro ũguo rĩ. Arahunjirie kĩhunjia kĩa mbia. Tũgĩtonya oro ũguo tũgĩtonya. Ndaiguire mbia gũtwĩtia. Na kũrĩa twathiĩte kanitha ĩrĩa wandwarĩte nawe. Kũndũ twathiĩte na gũkayore. Ona tũtiarekirwo tũhuhie. Ona tũtia introduce-ire. Aca. Aca. Mũhunjia nderekire nginya tũgeithanie. Na rĩu nĩwakĩigua na rĩu mũhĩndĩ exhauster Ngai akĩmũteithie. Ĩĩ. Nĩgetha one ndũĩ mũri acemanagia na mũri. Ĩĩ. Ithe ũngĩona nĩ acio mararĩ ori erĩ no rĩu ũmwe nĩ aretunyũkithirie. Mũriũ ũmwe nĩwe ũtigarĩte. We mũriũ ũmwe. Ĩĩ. Wĩtagwo Eza Muhendes. Yes. Eza Exhauster. Ĩĩ. All the way from Ishamara. Yes. All the way from Gĩkondi. Kũrĩa Mũkũrwe-inĩ. Ĩĩ, kũrĩa Gĩkondi. Kũrĩa Gĩkondi. Ah, kũrĩa Gĩkondi, mũndũ waga Gĩkondi. Ithuĩ tũgũkĩona. Ĩĩ, tumĩte gĩcagi kĩmwe. Yes. Takamake. Ona heri. Ah, weekend. Mũndũ, weekend. Harĩa andũ morĩirwo ĩ. Harĩa nginya Wambũi. Ũrĩa wa backyard no mũndũ ũrĩa mũnene. Ũcio. Ũcio orĩirwo nĩ orĩirwo kũrĩrwo. No rĩu ũcio orĩirwo nĩ Kĩengei. Tondũ ona Gathũngũ matiroaine. Pastor Ben Gathũngũ. Ũcio matiroaine ũcio. Rĩu akĩambia akĩnengere ngari ĩrĩa ĩtagwo Kĩengei Sound. Nĩ ũthiĩ ma event. Rĩu gũtakĩrĩ mapasta marutaga mawĩra ta macio ma sound. Mawĩra ma sound we ũkĩũĩ arĩa makoragwo namo nĩ Erimbo. Na Erimbo ti mũndũ mwega. Yes. Rĩu ũkĩona. Ĩĩ. Rĩu ambia tũne ngari ĩyo. Ĩĩ. Ĩkorwo ĩkĩruta wĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Yes. Ĩĩ. Ona no tũbange ona tũmĩtue OB van. Yes, yes, yes. Wona athiĩ okorwo rĩmwe nĩ ndaigua ndikwenda ndikũhota gũkinya gũkũ. Ĩni. Gaikũrũkia harĩa Juja ũgoka ithuĩ tũkaruta wĩra. Na kĩrĩa na inyatha iria ciake ekĩraga Sunday na open. Mũtungatĩri ndekĩraga gĩthemba kĩu. Inyatha na open. Ndekagĩra ũguo. Mũndũ wa kwĩhumba Tondũ rĩu ũguo. ningĩ Sunday nĩrĩo mũthenya rĩu wa kanitha wa gũthiĩ gũkĩruta igongona. Ningĩ atĩrĩrĩ, obia mũtungatĩri ũkoragwo wĩ Monday. Yes. Na Monday rĩ, Ĩĩ. aragĩkĩra kĩnyatha athiĩ kũ? Gũtirĩ. Ona arie na Gatonye. Nĩgetha rĩu Monday ũrĩa atungatĩri magĩthiaga off ĩgakĩringana na mũthenya wake wa off. Ĩĩ. Monday. Yes. Ĩ tondũ arĩkoragwo e mũnogu ĩ. Ĩni Sunday wakĩruta igongona rĩ. Rĩu gũtungatĩra ndungata kĩrĩa ng'ondu cia mwathani ti ũhoro wa itherũ. Aca. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũtungatĩra ng'ondu cia mwathani ti Ti mũndũ itherũ. mũcetho. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩkĩo ũiguaga atungatĩri Monday mationagwo. Ĩĩ. Mambagĩrĩria wĩra o rĩu kuma Tuesday wa gũkorwo wa gũgĩkorwo makĩndiru na ng'ondu. Yes. No we nĩ mũndũ wĩna energy. Ĩĩ. No okage gũkũ. Ehe. Auma thaa iria auma thaa inya agathiĩ gũtungatĩra. Ĩni na nĩ ona kĩũria ona ũrĩa ingĩenda rĩ. Ĩĩ. Na no twarie na Gatonye rĩ. Ĩĩ. Nĩetherwo kĩrĩa. Nĩetherwo rĩrĩ. Ehe. Nĩetherwo show ta ici ciethagĩrwo mũciĩ wa Kenyarĩ. Ĩĩ. Agokaga mbere ya mũciĩ wa Kenyarĩ. 19. Ĩĩ thaa 9 ũtukũ. Agoka akarutwo nĩ wa mũciĩ. Ĩni tondũ gũkũ mathekania na Gatonye ũguo mathekanagia rĩ. Gatonye nĩ warĩ mũgũithia rĩ. Nginya nĩ njiguire ta mũthuri ũcio. No nĩ arakĩbatara rĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo tũrakoragwo tũhana rĩ. Ndigano. Yabatarania ndigano. Mbũri ya ndigano. Andũ etire ona okorwo nĩ harĩa backyard. Ĩni atuĩtire ona okorwo nĩ backyard, mbũri ya ndigano. Nĩ ndĩmwe mwena wanyu. Na rĩu maita maingĩ ngĩmwarĩria ndĩmwaragĩria mũke mwena ũyũ. Yes. Ĩĩ, koguo mbũri ĩyo. Atĩrĩrĩ. Ona njathi nĩaririkana rwĩmbo rwa mũndũ ũrĩa wĩtagwo rĩ. John N. Kuria. Ĩĩ, wa mona mere. Wa mona mere. Kũu Aimire bũrũri-inĩ wa kũninwo. As a brother has walked away. Atwa tũgũthiĩ twatiganĩrĩra.